watafanya kitu ambayo itakuwa thutha wa igena cia thirikari cia Uwezo Fund, Youth Fund na Women Fund guturanirwo hamwe hindi ya guthomwo kwa budget ya mwaka uyu na gutuwo Biashara Fund, riu ikundi itiganite ni ciambiririe kwamukira kigina giki ituri-ini itiganite cia bururi. Gicigo-ini kia ubunge gia Thika, ikundi 13 cia atumia, riu njithi undu umwe na aria makoragwo na mawathe nimagunikite na ciringi mirioni 1.6 itemi-ini ria guciteithiriria kwandandura mawira macio. Na umuthi ni ndakena tondu andu acio othe twaheceki umuthi ni andu mena biashara itiganite. Haha ni mwaigua kwina andu mena biashara cia mbao, kwina andu mena biashara cia kuiga nguku, kwina andu mena biashara cia kuiga salon. Na biashara ici oria tondu ni thiete hona ngaciona thiete on the ground, ni biashara irahutia andu aya directly. Mubunge wa gicigo giki Patrick Wainaina uria uratongoragia mihang'o ino akiuga kigina giki kiragairwo ikundi iria ciahetwo kigina giki na ikahota gucokia amu ni gukoretwo na aria marakungagia wara na makaguneka na kigina giki hatari undu mareka na mbeca icio. Urakoraga mbeca ici cikiuma kuria kwa thirikari iroka ihetwo ikundi na ikundi cio handu ha icoke ithondeke mawira maria magirire kana mateithie andu aria members. Urakoraga gikundi kiu ni kia andu eri kana kina member eri tu, acio angi no maratathi mandikitwo maritwa, na ugakora mbeca ici cia kuo handu hacithie cirute wira ciagiriire. Urakoraga irathi gukomberwo andu na wandu acio magacokia na interest iria twetaga shilocking, na mbeca gutiri handu irateithia constitutions on hanini. Na waria maragunekire na kigina giki magitugiria thirikari ni guteithiriria ikundi ici gwikuria amuona kamuira manengereirio igina ici marakoragwo magereirio mathomo-ini moria mangira mata mbeca icio. Sisi tusiona kumepita waheshimiwa wengi tangu tukuje, lakini hatujaona mheshimiwa ametujali maisha kama mheshimiwa. Last time nitwahetwo Uwezo Fund ya 50,000 na nitwamikire kuiriha. Twarikirie kuriha na tukiapply ingi na ni sisi turahirwo 100,000. Kwoguo mbeca ici ni igututeithia muno tondu haria tutarikireirie ni tukurikiriria nacio. Ikundi ici kigunika riri mubunge uyu eranĩire guthing'ĩrĩria thirikari kuongerera kigina giki niguo gutigira ikundi makiria ni irateithĩrĩria president ari ukinyaniria wa itugi cia Kenya cia uthii wa nambere. Handu-ini ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.